no mwiri niguo uguoyohaga korona tuture muturira wa kiroho ndungimaka na ndungitigira gukuruta na gukumenyithia maria Ngai witu arenda na ithuĩ. No uhote gutorania mbara cia thĩ utambite gutoria Perigamo na Thuatira na Saride. Ni o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩtũgũkena na nĩtũgũkwambararia mũno Ngai, twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 19 kwambĩrĩria kamũhari ka 14. Nowe Jesu akĩmera, rekei twana tũke kũrĩ niĩ na tigai gũtũgiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Januari 6 mwaka wa 2023, we mũnyite ũgeni igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ. Ciana ici nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo tũhete tũrĩ aciari, na nĩ kĩondo ithenya rĩrĩ rĩa kũmaneana guoko-inĩ gwaku. Ngai witũ tũrĩithĩrie ciana ici, Ngai witũ tũroragĩre ciana ici. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church, njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ ndũkareke ciana ici citũ inyue gĩthima-inĩ kĩa gayism, inyue gĩthima-inĩ kĩa lesbianism, itikanyue ithima-inĩ cia ndawa cia kũrebia, itikanyue ithima-inĩ cia ũmaraya, ciana citũ itikanyue ithima-inĩ cia masturbation, ciana citũ itikanyue ithima-inĩ iria cina maĩ marũrũ. Twamendithĩria gĩthima-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndamahoera ũũgĩ na ndamahoera ũmenyo. Rĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Gĩthirĩ mena Reverend Rachel Wakũria. Tũteithie mũtũra muoyo, Shaitani ndũgũtuona waganu-inĩ rĩngĩ, tũtigũcoka waganu-inĩ rĩngĩ, tũgũtungatĩra Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe. Ndĩtũkwendete, tũkohorithia ciana citũ. Njiarwa ciakwa itikaringe kĩranjio njwerũ-inĩ igĩethagia kũrĩa na gĩa kũnyua. Njiarwa ciakwa itigathiĩ njaga, ndacihoera nguo cia kwĩhumba, we watũririe ũhumbĩte Isiraeli. Tũrathĩre ciana citũ maũndũ mega. Ndamahoera gũtũra muoyo, matũre makũgocaga, matũre makwambararagia, matũre makũnenehagia nĩ tondũ we Ngai. Na ningĩ gũcitigithũkania na magongona ma ngoma. Na tũiga ciana citũ nĩ ngitĩre na thakame. Ciana citũ ciĩrwo irigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ igongona rĩa monthly prayers, Theophilus Church, njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ithuĩ ciana citũ itikũra, na ciana citũ itikũrutwo magongona, na ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Friday ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2023 nĩyo mweri 6 Januari, mahoya-inĩ ma ciana citũ. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesse atĩrĩ, ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga nda, na atĩrĩrĩ, erũũru. We mũnyite ũgeni na ũgoka na ciana ciaku ciothe, tũrathimwo tũrĩ ithuothe. Ciana citũ nĩ ndathime, twamwĩtirie mwaki wa Roho Mũtheru, Ngai amũgitĩre na mũrathime. Ririkana nĩ mahoya ma monthly prayers marĩa tũgakorwo tũkĩhoera ciana citũ Friday ĩno yũkĩte ya mweri 6.
wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega Ngai wakwa Ngai munyumbi owe udarite na kiugo giaku njokagie ngatho mahinda mothe ukumie kugoce Jehova Shama aye ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega Imaingire thũ ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we Nisi nawe ũgĩũka Jehova we Nisi ũgĩtoria mbara Nisi ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega Irimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta Rafa nawe ũkĩhonia Rafael ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega Araguna nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro adoigani wega Januari 6 mwaka wa 2023 wimunyite ugeni igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ. Ndakwambararĩria moko makwa na igũrũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, tũnyitanĩire na ndungata na ngombo ya wĩra waku,
tugithaithanirira ciana citu cia tuhii tukiregana na ikundi iria iraharĩrĩrio ciethe mbeca na mĩĩrĩ ya tuhii tutu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiguaga makaya na mathaithana hingũra aciari aya meciria hingũria aciari aya ũũgĩ mahe ũmenyo na ũtaũku ndanengerana ciana citũ cia tũirĩtu aya matigũtuĩka nyakenyua megũtuĩka ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai aya twamatua ngatha tutina matua nyakenyua mutumia ngatha niwe wĩ thĩinĩ wa Biblia no nyakenyua rũrĩmĩ-inĩ rwa Ũgĩkũyũ. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra ngĩkanja magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mathiaga gũthomithio ũnyakenyua no aya megũtuĩka ngatha wĩra-inĩ waku ũtugi-inĩ waku airĩtu aitũ twamatua airĩtu ngatha marigĩrĩria gũkorwo marĩ atumia ngatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩo thamakaga thamaka ciana citũ Mwathani nĩ gwĩtia wetirie ũkiuga ciana irekwo ciũke kũrĩ we na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus tũrĩ arĩithi twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ ũratũheire ũũgĩ na ũtaũku atĩ tũtigaine gwĩka ũndũ ũngĩ tiga gũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ waku nĩgetha tũthaithanĩrĩre ciana ici. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo ndeithĩtio nĩ Ngai na akamenyerera wega na ngakena nĩ tondũ wa kũraha wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na thayũ ũrĩa Ngai witũ ahete ngoro ĩno yakwa. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ ũmenyereirwo nĩ hinya wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, nĩgetha tũmũgoce, nĩgetha tũmwambararie na nĩgetha tuge Ngai ũyũ nĩ mwega. Ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Jehova Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, tũkĩaria na tũkĩigua mũgambo wa Jesũ witũ na oho tũkĩharĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũrĩ namo megiĩ ciana citũ. Nĩ tũthomete maũndũ merĩ matatũ na andũ nĩ ingenete nĩ tondũ nĩ maiguĩte na nĩ mataũkĩtwo. Nĩ ihinda rĩa andũ kuma na gwĩthara na kuga ca waganu-inĩ igũrũ rĩa ciana citũ. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai na twagũtĩĩa tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani ngĩkwĩra ndahoya kũrĩithio nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha ũnyite guoko arĩwe. Ndeithia Mwathani ũhotanĩre arĩwe. Nĩ thengio Jesũ
ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo ona mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, nĩ waragia na njĩra ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ũhithe mũno na ũtũhithe twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na Ngai ndahoya ũndathimĩre wĩra ũyũ wa moko makwa, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Rathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu wĩra wa moko mao, Jehova, nĩgetha magũtĩithie na makũgocithie. Arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya, ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre. Arĩa tũrĩ nao akuma mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, thayũ waku reke ũmakinyĩrĩre. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ, Mwathani ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, thayũ nĩguo twĩrirĩirie. Twahoya kũhithwo mũno nĩwe, twahoya gũtwarana hamwe nawe njĩra-inĩ citũ ciothe Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twetiganĩria harĩwe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twetereire kuma Roho-inĩ waku Mũtheru atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩkĩo tũranĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai witũ mawĩra-inĩ maitũ, we nĩwe Ngai witũ biacara-inĩ citũ, we nĩwe Ngai witũ miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ, we nĩwe Ngai witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wathani wa
Mwathani arogocwo muno. Watinda atia ndungata na ngombo ya wira wa Ngai? Ni watinda umenyereirwo ni Mwathani na ni watinda utugi-ini wa Jesu witu? Niĩ nĩ ndatinda ndeithĩtio nĩ Ngai na nĩ ndatinda menyereirwo muno nĩ Mwathani na ndatinda ngenete muno nĩ tondũ wa Ngai kũngitĩra. Saitani nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku na ũrĩ igũrũ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩna gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yaku o ta kĩrĩa ona niĩ ndĩkĩrĩ nakĩo gĩa kũmenya nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, gĩa kũmenya igongona nĩ irutĩku. Bwana asifiwe sana. Igongona nĩ irutĩku, na ngakena nĩ kũmenya we wĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai endete, wĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai athurĩte, wĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai amũrĩte. Ũguo kanitha nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena na nĩ ngocete Ngai nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa tũkoretwo twĩ nakĩo kĩgiĩ ciana mũthenya wa rũciũ, na menyaga nĩ kwĩhuna thimũ message iria andũ aingĩ magĩtũmaga makĩũria ciũria na angĩ makĩenda kũmenya. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtaarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nyende mũno, nĩ mũndũ wandĩkĩte message haha, no nyende mũno kũrehe ciana ciakwa kĩgongona-inĩ. Tigiti ndĩ naguo, mĩũkĩre ndĩ nayo, na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ciana ciĩkuo tondũ itigĩcokete mathukuru. No gwitũ nĩ kũrĩ mũgambo wa tũtikanatonye kanitha ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndarora rĩ, kanitha ũcio twerirwo tũkindĩrie rĩ, atĩ tondũ nĩ wa guka na baba na cũcũ rĩ, na nĩo maheanĩte mũgũnda rĩ, ndũtũteithagia kĩroho. Ndikĩũĩ nĩ ũrĩkũ, no mwene kwandĩka nĩ akĩũĩ nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na gĩkuũ gĩa cũcũ witũ kĩarĩ kĩhũthũ mũno tondũ athecirwo nĩ ibebe. Ibebe ngwĩciria nĩ mbembe ũrĩa rĩgĩtemagwo, agĩtarario, akĩimba kũgũrũ mũno, gũkĩrwara tetanus, na mũico cũcũ athire irima. Bwana asifiwe sana. O hau rĩ, cũcũ atheceirwo rĩ, area ĩyo rĩ, noho mũthuri wakwa mũkũrũ, rĩu brother ya mũrũme, nĩ mũtumia wĩna gĩtĩo gĩake, mũthuri wakwa mũkũrũ, noho atheceirwo nĩ gĩthukĩ, kũgũrũ gũkĩrehe thĩna, arigĩrĩirie gũtinio kũgũrũ, agĩcoka agĩkua. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ mũgambo matikanoime kũu ndini-inĩ ĩyo,
tondu ni guka wao waheanite mugunda ucio ni makanitha maria mandikagwo ritwa ri andu tau ndaheana kanitha ukandika John Githiri Memorial Church ritwa riakwa rigatura ho ria Ngai rikaga ndenda tucokie ciuria ici na inyui tondu ithuothe turi amure ucio ni icio riu ni ikuo ratara tata witu agiuka na brother ya muthumai sister ino agiuka tata wa ciana agiuka itekumenya kira ciana atiriri haha ri niho horagira guka wanyu niho horagite baba wanyu niho horagite ng'ania ndenda kumenya niki gikoragwo haha na kiambiriria kuhoya ajirite mutungatiri ambiriria kuhoya ri arumirwo ni mbũmbũĩ yari irigu-ini area iyo ucio ri wa mahoya ri ona gikuire naruo gukira aria angi kendige guthoma maundu mothe tondu atariirie paragraph ta 10 na ningenaga ni andu aria mandikaga wega mundu akandika wega na nijokaga ngahurira andu aya thimu na ni aira ngamwira he horo WhatsApp ini ni nie ngugwita ona ni nyambe ndi uthome na ndi urikire wega riu ri mugunda ucio o hau ri wambiriirie kuria ciana ciao we ni akuithitie mwana uria mukuru ucio ngi ni akuithitie mwana uria mukuru ucio ngi ni akuithitie mwana uria mukuru ucio ngi ni akuithitie mwana uria mukuru ciana inya ni thike ekujiraga kwao kuhana gituamba kiambirira Ngai witu ni mwihokeku twike atia tuge atia ariu na arithe witu na ni mwerirwo atiriri mutikanatonye ndini-ini ingi no ri ugatonya ri akaimba ciara irumi ingi aciari mutigaga ti njega ni arenda muno kurehe ciana no ena cioho nyingi muno haya ungiera njira niwe wa gatatu kwao niwe wa gatatu kwao nawe na brother yake ri ni moire watho moko-ini mao baba wao agikua mami wao akiona ni ekurehe baba ungi na mami wao agikirehe baba ungi no baba ucio ungi ahurirwo me hamwe na mamuhurire hamwe na nyina makihura nyina na makihura baba wao ucio ungi tondu erirwo na korwo ni gukihikia maituri mugurire gitanda giake makimuhura muno na ni matihirie muthuri ucio na ona nyina ni mamutihirie ariu na arithe witu ni ciuria ndirorio tugwika atia tondu ithui twahurire mami witu na baba witu ucio ungi wagiukaga gwitu ri ndigwitinda ngitenderia ri uria tuonete tutire tuona maitu ni akuire ucio twahurire baba ucio ungi twahurire ni akuire tondu tuigire ithui ni tuwi baba witu Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana ni ciuria imwe iria cia ndituhira
na ngamenya atiriri to muri ahoi Ngai ri nĩ maũndũ merĩ maritũ mũno, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ maitho-inĩ ma Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndĩciririe ũhoro wa mũtumia na twanaria ũhoro wake mũno wathire kũrĩ Jesu Kristo. No ririkane mũtumia ũyũ ndarĩ Mũisiraeli. Mũtumia ũcio agĩthaitha Jesu amũiguĩrĩre tha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra ti wega ona hanini kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Amwĩra atĩ ũguo ndarĩ ndundu-inĩ ya ũhonokio nĩ tondũ wa irumi na mĩgambo iria cioimaga mwarĩ wa ithe witũ ũcio thutha. Ndarĩ ndundu-inĩ ya kũhonokio, ndarĩ ndundu-inĩ ya kũhonio nĩ tondũ wa irumi iria ciamuohete kũringana na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. No mũtumia ũyũ arĩ mũtumia mũũgĩ, na arĩ mũtumia wĩna ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩra Jesu noguo Mwathani, ũguo woiga nĩguo, maũndũ macio waria nĩ mama, tondũ kĩhumo gĩakwa ti kĩega, mũkũrĩre wakwa ndwarĩ mwega, arĩa manjiarĩte matiarĩega, kũrĩa ndakũrĩire gũtiarĩ kwega. Nĩndetĩkĩra Mwathani, nĩndetĩkĩra Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩndaigua ũrĩa woiga, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe mũtumia ũcio erire Mwathani, ona ngui-rĩ icio ũraria ũhoro wacio-rĩ nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Jesu mũrũ wa Ngai akĩhũgũka akĩona mũtumia mwĩhandu, mũtumia ngatha, thĩinĩ wake akĩona wĩtĩkio, thĩinĩ wake akĩona kwaga kũinaina, thĩinĩ wake akĩona kwaga gũthangania. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra mwarĩ, ũrwekwo o ta ũguo wĩrirĩirie, tondũ ona Isiraeli guothe ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ. Mĩnyororo ĩngĩ nĩwe ũgũtuanga, mĩkwa ĩngĩ nĩwe ũgũtuanga, macoki ma ngingo marĩa wĩkĩrĩtwo nĩ nyũmba ya thoguo kana ya nyũkwa nĩwe ũgũtuanga, kũringana na rebo yaku ya wĩtĩkio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũkinyĩria wega wake na ũtugi wake. Akĩmwĩra ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe, ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ ona Isiraeli guothe.
ndirĩ ndona ũrũme mũingĩ ũũ na ũrũme mũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Maũndũ maingĩ magaga gũthira thĩinĩ wa family nĩ tondũ wa guoya, na ndaimono itiendete mũndũ ũrĩ ũrũme, na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Joshua ahotanire thũ igĩkũrana ũrũme wa Joshua ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ akĩgiana na thũ nduma nĩ yokire. Thũ nĩ cietagĩrĩra nduma ĩno nĩgetha inine Joshua, no nĩ tondũ wa ũrũme na ũcamba wa Ngai akĩrũgamia riũa na mweri, akĩra Ngai reke hũrane na Amori aya ndĩmanine gũtikambe gũtuka. Kĩrumi nĩ thũ, no ũhorane na kĩo mũthenya na Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩtĩkio waku nĩ ũgũtũma maũndũ manene mekĩke. Kwaga gwĩtigĩra gwaku nĩ gũgũtũma maũndũ manene mekĩke. Kwĩyohora mĩnyororo ĩno na mĩhĩndo ĩno na macoki maya ma ngingo nĩ megũtũma maũndũ manene mekĩke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ti mũhunjia, ũguo nĩwe ũkwĩyaũra mĩtĩ ya ngingo, nĩwe ũgũtua matua ma gwĩtĩkia thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ ũhoro mũhũthũ ũgereirio raini-inĩ ya kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũyũ ũmwe nĩ arĩrĩtwo athĩnje ndegwa, gũthĩnja ndegwa. Ndamwĩra igongona nĩ rĩarutirwo mũtharaba-inĩ, nĩ rĩarutirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ matige gũtake advantage ya mathĩna marĩa me mĩciĩ. Nĩ matige gũtake advantage nĩ tondũ wa maruo marĩa andũ maragerera. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, aya thĩni matarĩ na mbeca cia kũruta magongona rĩ matigũkũrwo. Aya thĩni matarĩ na indo cia kũruta magongona meruo rĩ ti akuĩre mũtharaba-inĩ. Aya thĩni matangĩona nginya terere na thu kana ndirahũgĩ rĩ ti akuĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtharaba ti wa andũ arĩa atongu oiki. Thakame ya Jesu Kristo ti ya andũ arĩa atongu aiki. Ithuothe tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũngĩ ũraheire rũgano o rũritũ mũno na tũrakĩaria mũno,
na andũ nĩ makoragwo na ng'ano nditũ, no Ngai witũ nĩ Ngai tondũ ithuothe tũrĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, Legion rĩ atarĩ muohore rĩ angĩarutire igongona kũ? No Jesu amuohora nĩguo amwĩrire thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Aambire kũmwĩra inũka mũciĩ tondũ ndakũmũrũmĩrĩra. Amwĩrire nĩ ngũthiĩ nawe kũrĩa ũgũthiĩ. No Jesu akĩmwĩra mbaũ inũke mũciĩ, andũ akwa nyuma kuone, ũcoke ume kũu. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ muohore, ũthiĩ ũkeyonania kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, Bartimaeus no tũkiugia kĩrĩ na mũnyaka tondũ nĩ kũhoya hoyaga thendi, angĩarutire igongona rĩrĩkũ? Atambĩte kũhingũrwo maitho. Ũkwenda gwĩke atĩa? Ngwenda o njoke kuona mwathani ũyũ. Coka kuona. Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Umagara ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Thĩinĩ wa Mathayo ũke harĩ mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, ũrĩa wahonirio mũthenya wa Thabatũ, ĩkĩrarakĩra andũ a kanitha na athuri a kanitha, anene a Thabatũ makĩrarakwo, makĩmwĩra ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagio ũguo. No Jesu akĩmoria, nĩ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri kana ndegwa, na ndigiri ĩyo ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ na age kũmĩruta tondũ nĩ mũthenya wa Thabatũ? Githĩ Thabatũ ndũkĩbatiĩ gwĩka wega? Mwarĩ wa Iburahĩmu ũcio wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 ohorwo nĩguo igongona rĩa ngatho rĩkuonekana. Mũtumia ũrĩa watũiriraga thakame mĩaka 12, maandĩko makiugĩte wega indo ciake nĩ cianinĩtwo nĩ athondekani. Indo ciake ciarĩtwo na no nyonaga ta harĩ divaina. Athondekani nĩ acio rĩ, nĩ nyonaga hatiagĩte divaina ciarũmũrĩtie kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Hatiagĩte andũ arĩa metuaga ari na Ithe witũ na tio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo ciothe ciarĩ thiru, no agĩkinya harĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, guoko kwa ũhotani, akĩhutia icũrĩ cia nguo ciake, nake akĩigua hinya nĩ wa muma, nĩguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga. Jesu akĩhũgũkĩra arutwo, no nĩ amenyaga kũrĩa hinya ũthiĩte, no wahutia. Magĩcokia o ta andũ. Ithe ndwakĩona mwathani andũ nĩ aingĩ na mũsukumano nĩ mũnene na kwĩna jamu ya andũ, ndũkĩaga kũhutio tondũ nĩ twageria kũmagirĩrĩria rĩ, no maroka kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. No we nĩ amenyaga nĩ kũhutio kwa mũthemba ũrĩkũ aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na akĩhona. Lekei ona harĩ ũngĩ ũranjĩrire
athire kwa mutungatiri umwe oimite o bururi wa nanja niwe athiaga kuri we akirwo atangathe hau oige nĩ mbeca cigana nacio nĩgetha ahote kũingĩra kuona mũtungatĩri. Mũthuri ũcio akĩgeria kuga nĩ ng'ania nĩ gĩthirĩ ũrĩa na wagũtũmĩire rĩrĩ kĩratũ nĩ ng'ania ũrĩa no tatĩraga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 akĩrwo ndirenda kanua ithe nduoka kuma Amerika ithe nduoka kuma bũrũri mũna ithe nduoka kuma bũrũri wa ũgeni uga Bwana asifiwe sana. Akirigwo ikaguthiaga atia Kenya uga kiria wina kio uga kiria kuruta akiugana nĩ thiri yako hiugira hau nengera secretary guku gutire thiri nigetha amenye gukuona ndagika cigana akoni ngiri nĩ ndagika 2 okone ndo gũikaranga na bishop na pastor na reverend mukinyuaga cai urihe mbeca nyingĩ muthenya mugima. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witũ turoretie kanitha wa Ngai ko wira nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũkũhũtha wona andũ metigĩra Ngai. Arĩithi matiretigĩra Ngai rĩu arakĩrirwo rute ndegwa ĩmwe ĩthĩnjwo ĩthiũrũrũkio kũu ĩyo ĩngĩ magayane nyama ĩtwarwo kũna twarĩrwo anene athamaki andũ meigweta. Kĩũria gĩakwa kiuma kiu mũndũ ũtarĩ na hinya egwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na ndũkanatungate Ngai rĩrĩa ũgũthiĩ gũtungata tondũ nĩ ũgũtungata nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ndũkanatungate Ngai nĩ tondũ wa kwĩhumba. Ndũkanatungate Ngai nĩ tondũ wa ngumo kana igweta. Tungata Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai. Twambe tũmathie ũthingu wa Ngai maũndũ maya mangĩ megũka kahora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngakena nĩ kũmenya Jesu witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ na nĩ nginya warĩa matarĩ kĩndũ, nĩ nginya warĩa athĩni. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya warĩa matarĩ ũhoti, nĩ Ngai nginya wa andũ arĩa matarĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Nĩ ndĩramenya mũthenya wa rũciũ twĩna igongona rĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie rĩa kũhoera ciana citũ. Na ũhoro ũcio wothe tũraria umire harĩ mũndũ ũtangĩũka tondũ kwao kwĩ mũgambo matikanaingĩre kanitha ũngĩ. Mũkwenda oke kana atige. Bwana asifiwe sana. Tondũ ena wendo mũno wa kũrehe ciana na nĩ gũkĩrĩ mĩgambo ĩrĩa yohaga andũ. Nĩ gũkĩrĩ kĩrumi
kiria kimohaga nĩ gũkĩrĩ irio iria marĩagao. Bwana asifiwe sana. Mũkwenda goka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, werwo goka. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ andũ metigagĩra nĩkĩ? Ndiũĩ andũ metigagĩra nĩkĩ? Korwo no tũmĩrĩrie ta mũtumia ũcio wacokanĩirie na Jesu Kristo tũngĩrĩ ũhore. Atĩ nĩ njũĩ ona nĩ njũĩ ũkĩte nĩ tondũ wa Isiraeli, ona nĩ njũĩ ũhonokio ũyũ ũraria nĩ wa Isiraeli, no na ngui ĩyo ũrangwetera. Bwana asifiwe sana. Ngui ĩyo ũrangwetera nĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mweneo. Niĩ ngĩhana ta ngui ĩyo, no reke ndĩe rũitĩki ruohonokio wa Isiraeli. Reke nyũmba yakwa yohorwo na rũitĩki ruohonokio wa Isiraeli. Reke nyũmba yakwa ĩtugwo na rũitĩki ruohonokio wa nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Reke nyũmba yakwa ĩgĩe na gĩkeno kĩa rũitĩki, ti gĩkeno full, rũitĩki rwa gĩkeno, tondũ honokio nĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũyũ agĩcokanĩria na Jesu Kristo, tiga kuona rũitĩki rwa mũgate nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, ona rũitĩki rwa maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona rũitĩki rũingĩ rũrĩa rũitĩkaga metha-inĩ ya kĩgongona kĩa Ngai. Rũitĩki rwa gĩkeno no rũgũgũkinyĩrĩra. Rũitĩki rwa kuohorwo wona wetĩkia na warũgama no rũgũgũkinyĩrĩra. Rũitĩki rwa kĩrathimo wona watua matua no rũgũgũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Onawe rũitĩki rwa wĩtĩkio nĩ rũgũkinyĩrĩre ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tondũ mũtumia ũyũ aririe ũhoro wa rũitĩki agĩkenia ngoro ya Jesu Kristo, akiuga ona Isiraeli guothe ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ. Tigai kũguoyohio na irumi, tigai kũguoyohio na maũndũ ma ndĩra, tigai kũguoyohio na maũndũ matarĩ kĩene. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Ũhonokio nĩ njũĩ ndwarĩ wanyu, ona ũhonokio ndwarĩ wa mũtumia ũyũ. Andũ aingĩ matirĩ mataũkwo gĩtũmi gĩa ciugo icio na conversation ya Jesũ na mũtumia ũyũ ndarĩ wa kũhonokio, tondũ kwao kuoĩkaine nĩ kwa magongona mogonoragũri, kwahanaga kwa Gideoni. No guoya wa thenga, guoya wa kweherera na wohorwo mĩtĩ ya ngingo, ona ciana ciaku nĩ njohore. Ndũkagĩe na guoya ona ũrĩkũ,
ndukae gwitigira Ngai, ndukae gwitigira kirumi, witigire Ngai, witigire Ngai uri hinya, tiga gwitigira irumi icio, tiga gwitigira maundu macio, witigire Ngai uri awe. Bwana asifiwe sana. Witigire Ngai uri utacenjagia na Ngai uri utagarurukaga. Na bara icio ni nyingi muno, andu aingi ni moimburite muno ria manahura aciari ao na ngacaya. Acio ni mwanya na mundu ari o murigo wake uri akuite we cianda-ini ciake, na tondu wi muoyo na Ngai witu ti wari akuo, ithaithana ria guthaithana riho. Ngai witu arotuiguirira tha ari na rithe witu. Ni ngwiraga nawe waigua kamenya gitumi kia wigue, na wona ukamenya gitumi kia wone, tondu kwina mubango uria Ngai witu arakubangira. He mwarimu umwe unjirire korwo ni ndihagia githomo giki na korwo ni ndihagia kingirihagirwo goro muno, kingirihagirwo mbeca nyingi. Ndamwira ni ndihagia tondu andu ni marutaga wira uria Ngai endaga. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ungi urona thukuru ya kurihia na ndari na uru, mutikambiririe kumwira cindu, ni kugocaga Ngai wake. Na njirire ciugo njega, ni thomete, ni nginya ndina degree ya theology, no ndaingirire kirathi giki ngikora ndi nathari, ngimaka muno. Na anjirire ni athiria kiuria lecture umwe muthungu hindi twathomaga ibuku ria Sefania, akimutariria wega muno ibuku riu na githungu, akimuria difference ya akimwira muthungu, akimwira uyu ni roho mutheru, this is a Holy Spirit, na tutiroaga na Holy Spirit, na tutingithomithia ithui gukira roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Yithi to undu wa gukiambarariria Ngai, yithi to undu wa gukigocera Ngai. Bwana asifiwe sana. Mutikae kugiwo ni mathina maria mamurigiceirie. Ona twakiaga undu mugimari, ona twakiaga mugate mugimari, niguo mutumia uyu arenda guturuta, ni tukuona ruitiki rwa honokio. Ona twakiaga tothi nyimari. Bwana asifiwe sana. Ni tukuona ruitiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, no twage kuoneka ta twagiriire gukinya haria, no ni tugukinya, ni tugukinya na wira uria wi wa Ngai ni tukuruta. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhotanire. Oya ikinya ria witikio.
na ndugathie kuhoya kirira kuu urathite kuhoya. Matingi acio urathite kurio matingi kwira uke kanitha to ni arogi acio kwanja ni ahoi mihianano matingi kwira uke kigongona-ini kia Ngai. O uguo ngwirire ni arogi na ni ahoi mihianano umere no guo njugire. Bwana asifiwe sana. Na mahuthagira maroho moria muru. Na tumamenyaga na maciaro mao. Ngai witu ni mwihokeku. Wanogio ni icoki riria wikiritwo ngingo, we niwe ukuriruta, hatiri mundu ungi ukuriruta. Wanogio ni miti ino ukuite, niwe ukumiyahura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ndukae gwitigira. Nijue nawe kwanyu ni kwari kirumi kia muthemba. Akamutiekaga ate na mutiekaga ate. Ona bururi kwi hindi wari na kirumi. Ti thamaki ndukanakire cania. Wakirire muthenya barigici. Na bururi ndwanyitirwo ni mangu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Witikio waku niguo ugukinyukiria. Witikio waku niguo ukuohorithia ciana ciaku naguo. Witikio waku niguo gutuma kiugo kia Ngai gikinyanire wega thiini waku. Ngai witu aromuiguirira tha mugitua matua mega na marumu makwarahuka. Tigai kuhatiririo ni ikuo cia irumi. Tigai kuhatiririo ni wonja wa unduire. Tigai kuhatiririo ni maundu ma kihumo. Itikiai Ngai. Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na nijui Ngai witu ni agutwarana hamwe na ithuĩ. Na tondu ni mwakihitukia mwari wa ithe witu agagiuka nijui agakinya tene. Ndona ndadika akinya tene mukangora kuu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ngoka. Ndukoimwo thutha. Tiga kumaka. Ngai witu amurathime ariũ na arĩ ithe witu, na nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Revelation. Na tũtanaingĩra kũguũrĩrio 10, Ngai witu nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhete mũthenya wa rũciũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie wa ciana mũthenya wa rũciũ, na tũgetĩkia Ngai nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nawe ũkĩharĩrĩria gũka kũrĩa njatha-inĩ, Ngai witũ agũtongorie. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekuo ona thaa ici, na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩguo tũraria, na tũkerana ta kĩgongona tũthare ciana citũ, tũcitigithũkanie
na ihiko cia arume kwa arume, tucitigithukanie na ihiko cia atumia gwa atumia, tucitigithukanie na ũhoi wa mĩhianano, na Ngai aririkane njiarwa citũ. Githĩ tũtirathomire ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na tũraigua ciana ciathiĩ harĩ Jesũ acigĩrĩire moko na akĩhoya, na arĩkia kũhoya ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. No ciana ici ahoeire, ciana ici igĩrĩire moko na ici arathimire, igĩtuĩka ciana cia bata. Ona ithuĩ ciana citũ nĩ ciana cia ũthamaki-inĩ, nĩ ciana cia ũthamaki-inĩ. Nĩ tũtigei kũguoyohio nĩ thĩ, tondũ guoya mũingĩ nĩ ũrekereirio. Mũtigĩtie hanini kwĩrwo mwaragie na mĩhehu, na mwathĩke mwarie na mĩhehu. Mũtigetĩkĩre kũguoyohio, na ciana citũ itigetĩkĩre kũguoyohio. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, tondũ nĩ gũthara tũrathara ciana citũ na tũtirathaitha andũ. Mũtigecirie atĩ twĩ haha tũpemberece atĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ cia arume kwa arume wachaneni na watoto wetu. Twamũthaitha aca, nĩ gwĩtia hinya na igũrũ wa Ngai. Tũrore Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ti gũthaitha tũrathaitha lesbians, aca tũtirĩ na wĩra wao. Bwana asifiwe sana. Na ti gwĩtigĩra tũretigĩra arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arume kwa arume na bũrũri wa Kenya, marĩ andũ meigweta na marĩ andũ me ngumo, tũtiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũthing'ĩrĩria hau gwĩre ndiragwĩtigĩra. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ meigweta na andũ me ngumo me ihiko-inĩ cia arume kwa arume, no rĩu ũcio nĩ thĩna waku na nyũmba yaku. No ndũkũrikũru ciana iria ciĩ mathukuru, cianake kana cia airĩtu. O ũguo Jesũ ahoeire ciana agĩtigana nacio na ikĩona maũndũ mega, nĩ tũregete na ciana citũ, cianake na cia airĩtu, cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Na nĩ njũĩ Media House nĩ ikũhakwo nĩgetha irehage programu icio cia Ngai, tondũ nĩ mekũruta mbeca nyingĩ. No tondũ kwĩ Ngai mwene rĩera na kwĩ Ngai mwene ũhoti, wĩgocithie na rĩera rĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ ho. Arĩa megwĩtĩkĩra metĩkĩre, arĩa mekũrega marege. Bwana asifiwe. Niĩ ndirĩ ho. Ngai nĩ agurĩtie strategy iria ikũhũthĩrwo cia waganu, no kwĩ Ngai nake ũguragia maũndũ marĩa mahithe nĩ ndaimono, na akĩguũrĩria andũ ake amaguragĩria nĩgetha marũgame. Gũtirĩ kĩndũ gĩkwendia kanitha ta Media House, gũtirĩ kĩndũ gĩkwendia waganu ta Media House, na gũtirĩ kĩndũ gĩkũhunjia kiugo kĩa Ngai kĩa ma na gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ta Media House, tondũ tũkĩrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũthaithana, gũtirĩ na ihinda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩa gwĩtigĩra wage gwĩka wega. Ihinda rĩrĩa rĩho nĩ rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ, ihinda rĩrĩa rĩho nĩ rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana na kwĩhoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya ĩmwe ĩrĩa tũtengaga
igongona rĩa ciana, na ndũkanoge na ndũkoige nĩ ũrutĩire mwana waku magongona we wĩ mũtheru, ndũkanoige we nĩ ũmũhoeire, ndũkae kũnoga tondũ Saitani egũkũhunjĩria ũnoge. We wĩ mbere, we no ũngĩtigana na igongona rĩrĩ rĩa rũciũ na we nĩ wĩkĩte ũrĩa rĩ, tiga kũmaka we mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rekei twĩhoke Ngai, rekei tweterere Ngai. Mũthenya ũrĩa wamũrwo nĩ igũrũ wamũragwo nĩ igũrũ, mũthenya wa gĩathĩ kĩrĩa kĩaheanĩrwo igũrũ nĩ Jehova ũkoragwo arĩ mũthenya mũhithe mũno, na ũkoragwo arĩ mũthenya na ti andũ aingĩ nĩ mohekaga mũno. Mũthenya wa Jehova andũ aingĩ nĩ mohekaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kuoheka, ndũkae kũnoga, ndũkae kũnoga. Ũguo nĩguo ingĩkwĩra, na ndũgatare nĩ wĩkĩte. Ĩra Ngai ndikũnoga nĩ kũruta wĩra ũyũ, tondũ ndaimono itiranoga, ndaimono itiranoga ikĩhĩta mũirĩtu ũcio waku, ikĩhĩta mwanake ũcio waku. Ndaimono itiranoga ikĩhĩta kahĩĩ kau gaku, na we mũndũ wa Ngai nĩ ũranoga na ũkambĩrĩria gũtara. Tiga gũtara, rĩu nĩkĩ ũratara? Nĩ rũgendo nĩ rũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10, tũthome nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia na harĩa egũtũtaũrĩra, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkae kũnoga, ndũkae kwĩyaga, wĩhoke Ngai. Ke tũheo rwĩmbo ũhumbũrie thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10. Kwa rabani nerirwo, nĩngai amba
na gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kigongona nikio gitumaga andu moimio kombo-ini, na kigongona kina hinya wakio. Kigongona giki nokio kiahuthagirwo ni Isiraeli magiateng'eririo ni thu morire kigongona-ini manyitirire he cia kigongona. Ngai witu ni amatoranagĩria. Kigongona giki ona Mũisiraeli angiatuĩrĩirwo gũkua ateng'ere anyitirire he cia kigongona ni ahonokaga. Kigongona ni gikoragwo kirathimitwo, kiri na hinya wa kuohora, kiri na hinya wa kuhonokia. Mwene kigongona ni Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na mwene hinya na ũhoti ni Jesu Kristo. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega ũtaũkagwo nĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kigongona. He hĩndĩ Ngai atwarĩirie tũtherie kigongona kĩa njatha-inĩ, na tũgĩgĩtheria na tũkĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno na maguta maingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ andũ mamũkĩrire maũndũ ma hinya mũno, na ngĩrũgama ngiuga kũrĩ andũ kigongona gĩgũtahĩka, noguo gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũngĩũka kũhaka kigongona gĩkona ũhinga, ndũngĩũka kũhaka kigongona gĩkona waganu gĩcoke gĩgwĩtĩkĩre. Kigongona gĩti-entertainaga nonsense. Kigongona gĩtiamũkagĩra rũthũũro. Kigongona gĩtiendaga mũndũ wĩ ngoro njũru, gĩtiendaga mũndũ wĩ mũthutũkanio wa iruka, gĩtiendaga mĩici, gĩtiendaga mĩitũ. Kigongona kĩendaga andũ ehokeku. Ũguo niĩ nĩ njũĩ hinya wa kigongona, na nĩ gĩtũmaga andũ moime irumi-inĩ, nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na nĩ gĩtũmaga andũ moime mathĩna-inĩ matiganĩte. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, kigongona kĩa Ngai nĩ kĩgitagĩra. Kĩgitagĩra biũ kigongona kĩa Ngai. Kigongona kĩa Ngai nĩ kĩmenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo hinya wothe njĩri na ũhoti wothe njĩri nĩ ũkoragwo kigongona-inĩ. Ũgĩtaũkagwo na ũkĩmenyaga kigongona nĩ Jesu Kristo, ũrĩa ũikarĩte harĩa hatheru guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Isiraeli matongoragio nĩ kigongona kĩa Ngai, na nĩ matuĩkanagĩria werũ-inĩ wa mathĩna na moritũ maingĩ, no tondũ kĩrĩa kĩmatongoretie nĩ kigongona, thĩna ũcio nduonekaga. Matongorio nĩ kigongona kĩa Ngai, ona meiria-inĩ gũkagĩa njĩra, ona kwĩ nduma ũtheri ũgoka ũkamamũrĩkĩra njĩra, tondũ nĩ kigongona kĩmatongoretie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kũmenyerera wĩra wa Ngai, na nĩ wega kũmenyerera kigongona gĩa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Joshua nĩ agiririe rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo, atongoretio nĩ kigongona kĩa Ngai. Akiuga rĩtwa rĩa baba nĩ itheru, rĩtingĩconorwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa maguta marĩa aitĩrĩirio nĩ Ngai. Ona ithuĩ nĩ tondũ wa maguta marĩa tũitĩrĩirio nĩ Ngai, ndiĩreka rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo. Ndiĩconorithia wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona we wĩ harĩa ũrĩ, menya kigongona nĩ kĩrĩ hinya,
na nĩ wega kũmenyagĩrĩra kĩgongona. Ndĩramakire mũno nĩ mũtumia ũmwe andũmĩire ciringi 15,000 akanjĩra icio nĩ cia gũthambithia kĩgongona, tondũ mũrigo ũrĩa ndekĩrwo nĩ Ngai nĩ wa gũtheria kĩgongona kĩa 44 na kĩa Njatha-inĩ gĩikare gĩ gĩtheru. Ũtheru ũcio ũngĩ na riri wa Ngai nĩ ũroneka, no rũkũngũ no nginya tũhure na thabuni na maĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mehokagĩrwo wĩra wa kũmenyerera kĩgongona nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno, na ti andũ aingĩ mendaga tondũ nĩ mũritũ. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ tũguũrĩtie kũguũrĩrio 10 tũkĩririkanaga twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũkĩririkanaga mũthenya wa rũciũ rũrũ rũrakĩa tũtigĩtio mathaa manyinyi nĩguo twĩna mahoya ma ciana kũrĩa Njatha-inĩ. Nĩmo mahoya maitũ ma mbere mwaka ũyũ, na kĩrĩa tũkũhanda nĩ gĩkũmera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa, na magũrũ make matariĩ ta itugĩ cia mwaki. Nĩ twathomire ũhoro wa araika arĩa me hinya, na tũgĩthoma ũhoro wa araika arĩa me mĩtũkĩ. Nĩ twathomire ũhoro wa araika arĩa nene, na tũkĩona araika arĩa me hinya nĩ mahũthĩkaga ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai kũhonokia na gũthara kĩrĩa Saitani arenda kũnũha kĩheanĩirwo igũrũ. Araika arĩa me hinya nĩ mokaga na makarehe ndũmĩrĩri kĩgongona-inĩ, na tũkĩrora ũhoro wa mũndũ wetagwo Jibiraeli ũrĩa wathire akĩrũgama he ithe wa Johana. Nĩ ũkũnjĩra ithe wa Johana etagwo atĩa? Na makĩambĩrĩria kũgiana nake. Nĩ mũraika wĩ hinya wokĩte. Ũthingu na ũtheru ndũtũmagĩrwo mũraika mũhũthũ, ũtũmagĩrwo araika me hinya. Na nĩ ngũkũgwetera maũndũ mamwe ũĩ mũno, na maũndũ mamwe nani njũĩ mũno, no kũgerera roho-inĩ wa Ngai kwaya gũkorwo tũtianataũkwo nĩ araika arĩkũ matũceragĩra, kana nĩ araika arĩkũ maceragĩra andũ acio. Nĩ ndakũgweteire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũrĩa oririo nĩ mũthamaki Dario. Nĩ mwacokia wega, nĩ Zekaria. Bwana asifiwe sana. Ithe wa Johana Mũbatithania. Ngĩkwĩra mũraika ũrĩa watũmĩirwo Danieli nĩ mũraika ũrĩ ũhoti na mũraika ũrĩ hinya. Mũraika ũrĩa watũmĩirwo Shadraka na Meshaki na Abednego nĩgetha agithie mwaki hinya nĩ mũraika wĩ hinya na nĩ mũraika ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai arorekereria araika arĩa marĩ hinya magitĩre na makũgitĩre na magitĩre mũciĩ wakwa na mũciĩ waku. Ngai arotũma araika ake arĩa marĩ hinya magitĩre wĩra wake na magitĩre kĩgongona gĩake gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Na araika me mĩtũkĩ, tondũ mũraika angĩaga mĩtũkĩ mĩrũthi nĩ angĩehithie Danieli. Mũraika angĩaga mĩtũkĩ mwaki nĩ ũngĩacinire Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtũmĩra araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ mĩtũkĩ nĩgetha ndũgakorwo gurarĩte na magĩaga mĩtũkĩ nĩkĩ? Nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge atĩ rĩrĩa mũkũgerera njũĩ-inĩ itikamũrindania,
riria mukugera mwaki-ini mutigacinwo niguo ona kana mununge ndogo na kana muririmbukirwo ni ruririmbĩ rwa mwaki ucio. Araika acio matumagwo me mĩtũkĩ moke magie mwaki ucio hinya ndugakorwo wahĩa. Araika acio me mĩtũkĩ na acio me hinya mokaga nigetha njũĩ ici itigakũrindanie. Na nikio kuigua ona muthamaki Dario oririe mundu gwitwo Danieli. Danieli Ngai waku ni akuhotanĩire, Ngai waku ni akumenyereire, ni andũmĩire mwathani arogocwo, ni andũmĩire araika, ni andũmĩire mũraika. Mũraika ũrĩ mĩtũkĩ ũrahota kũnyita kanua ka mĩrũthi narua mĩrũthi ndĩkae kwĩhia Danieli. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaririe na ngĩmwĩra araika aya marĩ mĩtũkĩ makoragwo kuo, no tũtitaũkagwo rĩrĩa twatoranĩrio na rĩrĩa twahotanĩrwo, na nĩtũkoragwo tũkuĩte ngoro na matiũkaga wĩ gatagatĩ ka ũndũ, mokaga wĩ mũico wa ũndũ na rĩrĩa thĩ yarĩkia wĩra wayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ndũgakuĩre ngoro gatagatĩ. Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, ndũgakuĩre ngoro gatagatĩ. Okaga rĩrĩa wakinya mũico na rĩrĩa thĩ nayo yaruta ũira yoiga nĩ yatoria. Mũraika ndokaga kũng'eng'ana na thĩ, okaga gũkũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Okaga gũtũhotanĩra na okaga kũrũa mbara citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũtũmĩra araika marĩ hinya rĩrĩa tũrĩ ũgwati-inĩ na rĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Ngai arotũtũmĩra araika marĩ hinya, na mũraika ndarekaga ũgurare. Nĩguo ndakwĩra, mũraika ndarekaga ũtorio nĩ mbara. Akinyaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya na akagithia mabanga na ndotono na hiũ cia thũ hinya. Mũraika ona nĩarekagĩrĩria rithathi ĩrekererio ĩikĩtio kũrĩ we, no kaigua nĩyagamba tua ĩgĩũka gũkinya haha rĩ, ũgakorwo nĩ wehũgũra ĩkahĩtũkĩra haha. Mũraika ũguo nĩguo arutaga wĩra. Mũndũ ũcio ndanarathwo, ndanahutio, rithathi ĩgereire haha, ona ĩngĩgereire haha kanua-inĩ, athire kwĩhũgũra, ya gũtũ yahĩtũka, ĩyo ĩngĩ yahĩtũka, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ, na nĩ Ngai ũtwathagĩra araika agũtwaranaga nao mũthenya na ũtukũ, na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene nakuo, nakuo kũrĩa kwa ũmotho agakinya thĩ nakuo. Bwana asifiwe sana. Akĩgũtũka na mũgambo mũnene ta mũrũthi ũkĩruma, nake agũtũka ngwa iria mũgwanja ikĩaria na mĩgambo yacio. Bwana asifiwe sana. Mĩgambo ya ngwa nĩ mĩingĩ mũno. Ngai nĩokaga ngwa-inĩ na kamũgambo gaceke, na mĩgambo ya ngwa nĩ mĩingĩ mũno. Ariũ na ithe witũ, tareke tũigue kamũra-inĩ ga kana nĩgetha ũnyite ũhoro wa ngwa. Na hĩndĩ ĩyo ngwa icio mũgwanja ciaria, ngiuga nyandĩke, ta thikĩrĩria ũigue. Ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga,
mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Mĩgambo ĩyo nĩ wamĩigua ya ngwa? Johana niĩ nĩ ndameiguĩra. Thingĩrĩria mĩgambo ĩyo ũtige kũmĩandĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ me hitho-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩ ũhoti-inĩ wa Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ marĩ wega-inĩ wa Ngai. Akĩrwo tiga kwandĩka maũndũ maya, tiga kwandĩka mĩgambo ĩno na ciugo icio waigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ngwa, ona rĩu no ndĩreciria, na ngwa nĩ kĩndũ tangĩenda kuona, na nĩ kĩndũ tangĩenda kũigua, na gũtirĩ mũndũ ĩtamakagia. Gũtirĩ mũndũ tamakagio nĩ ngwa, na nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo. Gũtirĩ mũndũ tamakagio nĩ marũrũme, gũtirĩ mũndũ tamakagio nĩ heni. Na tondũ ithuothe nĩ twĩtigĩrĩte gũkua, na mũraika ũyũ arĩ na hinya wake, arĩ na ũhoti wake wa kwananga thĩ, Bwana asifiwe sana, na njĩra ya ithingithia, na njĩra ya marũrũme, na njĩra ya ngwa. Wega nĩ kwĩhoka Ngai. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩkorwo na ũririkane nĩ twaririe tũkiuga atĩrĩrĩ, ona tene rĩ, weragwo ndũkeyũe mbura mĩtĩ-inĩ kana marigũ-inĩ, na marigũ-inĩ mũno wagiragio tondũ nĩ harĩ kanyamũ getagwo kengere kahana kĩũra. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo atĩrĩ atĩ nĩ gatune na gũkũ thĩ, ngwa yagerera hau ĩgũcina irigũ rĩu, na ũgũcinanĩrio hamwe narĩo. Andũ nĩ magwetaga kĩgurumũki, na kĩgurumũki ndiũĩ gĩtagwo atĩa na gĩthũngũ. Ndorĩtie John na nĩ anjĩrĩte, ningĩ nĩ ndariganĩirwo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Gatuĩka atĩ mahiga-inĩ rĩ, harĩa kĩgurumũki kĩrĩ ndũgaikare, na ndũngĩhota kũmenya harĩa kĩrĩ na harĩa gĩtarĩ, tondũ ngwa yagerera hau nĩ thũire kĩgurumũki. Na ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa maũndũ macio mothe. Nĩ hũraga kĩgurumũki. Nĩ weragwo ndũkanekĩre jaketi ndune kana kabũrana gatune, nĩ weragwo maũndũ macio. Kĩgurumũki nĩkĩo gĩko? Anga ndiũĩ. Nĩguo nderĩtwo, tikĩũĩ. Nĩ mweka wega, Ngai amũrathime. We nĩ weragwo ndũgekĩre kabũrana gatune nĩ tondũ wa ngwa, nĩ tondũ wa heni, na kwĩraga ona kabothi ũkiuragĩrwo ũkũnje burana ĩyo ndune ũmĩikie handũ kana ũmĩtige handũ tondũ ũrenda gũkua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maya mothe marĩ maũndũ ma mũndũ, na mũndũ nĩ athondekagĩrwo ũndũ wake, na arĩa maigua metĩkia gũgatuĩka guo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ igana hihi manaruta jaketi gũkiura tondũ nĩ jaketi ndune, kana ũkaruta kabethiti, kana ũkaruta kamiso tondũ nĩ kũroira na wĩ gwa tata wanyu, na kũrĩa ũragerera nĩ mũtitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na undu ucio andu ni maubuataga muno no Ngai witu ndari kigurumuki-ini Ngai witu ndari rangi-ini ucio mutune mugambo wa Ngai witu ni mugambo wa Ngai na mundu witwo Johana akirwo migambo iyo uraigua miarie iyo uraigua ngwa-ini ndukandike. Bwana asifiwe sana. Na we gugiathwo ni mwene wira ri githe ti ugiandike. Ngai witu aroturathima muno mugambo uria woimire iguru hari ngwa-ini icio mugwanja na Johana ni rwa mathingiriria tige kumandika ni ukuririkana uhoro uria tuthomete wa araika na ndikwenda tucoke thutha muno. Tareke tucoke thutha hanini muno thiini wa kuguriria inyanya kamura-ini ka inyanya. Muraika wa keri nake akigambia na no ta kirima kinene giakanite mwaki yaikirio thiini wa iria riria inene na rio iria gicunji gia 3 ligituika thakame. Bwana asifiwe sana. Ndireciria uhoro wa kirima kirima-ini nikuo kuonekaga guoya uria muingi muno. Kirima-ini nikuo gukoragwo gwakanite mwaki muno. Bwana asifiwe sana. Na kirima giki hinya wakio hau ni he ndirenda unyite. Kirima giki hinya wakio tondu kirima ki hinya muingi muno ari na rithe witu ni ukagithio hinya. Kindu giothe kiri muhuro wa riua gutiri kindu kina hinya gukira araika aya mari hinya. Maria maria manene muno matiri hinya gukira muraika uyu uri hinya. Bwana asifiwe sana. Njũĩ iria ciĩ hinya muno gutiri rũĩ rwĩ hinya gukira muraika uyu uri hinya. Bwana asifiwe sana. Iguru ni ria Ngai witu na thĩ ĩno ni ya Ngai witu. Ngai witu arotuiguĩrĩra tha. Ngai witu aroturirikana. Muraika uyu ni gukinya kinya iria na kuguru gwake. No ririkane iria ni riendete kwambiriria bara na Jesu Kristo na arutwo ake. Jesu maandiko moigaga thiini wa Mariko 4 muraini wa 46 okorwo ndirahitie aiguire anoga makiringa mũrĩmo akĩingĩra thĩinĩ wa marikabu akĩoya mũtũ agĩtirania. Makũmbĩ maya mathĩkĩire Jesu nĩkĩ? Tondũ nĩ makwao mũciĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Arutwo matiataũkĩtwo nĩ mũraika wa ngũĩ, nĩ mũraika wa mbara cia maĩ-inĩ. Makũmbĩ makĩneneha,
ruhuho rukineneha no gutiari hindi ya ruhuho uguo saitani ni ari na thugundo ciake cia thiini na riria monire ni mekura mathire magiukiria mwathani makimuria mwathani kai utekuria tukiura akimuria munyihitie witikio niki githe nduona ni witikio mutiri muretikio na ri ikombe makombe mamae makimwathikira huho ciothe ikimwathikira arutwo makiambia kurania kai mundu uyu ari u hinya uyu wina araika ni wa iguru. Bwana asifiwe sana. Na nikio Jesu na kwambararia guoko kuhoreria makumbi ni indo cia kwa ithe aratha, ni indo cia ithe aratha. Ugiatha kindu gikwanyu mucii ugiathaga wega, makumbi makihorera, ruhuho rukihorera, uguo gwatukanitio muraika wa ruhuho na wa makumbi. Bwana asifiwe sana. Ati nake kuguru gwake kwa urio agikinya iria riri inene nakuo kuria kwa umutho agikinya thi nakuo. He hindi Israeli kwa iyurire thuya nyingi muno ciama imwe cia iria Musa aringaga. Bwana asifiwe sana. Thuya ikiingiha muno bũrũri wa Misiri, na ciama iria ciekĩkaga Misiri nĩ araika maciconfirmaga. Musa nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo ta rũthanju rũrĩa ahũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Ndoiga atĩrĩrĩ, Musa nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo ta rũthanju rũrĩa ithuĩ tuonaga rũrĩa ahũthagĩra. No maũndũ maya mothe me thito-inĩ ya Ngai nene mo matũmwo mũraika ũrĩa ũkoragwo acainĩirwo njutĩ cia maĩ-inĩ na maria-inĩ akinyũkagio hanini maĩ magatherera ũkona maramomora nginya nyũmba cia ngoroba nyingĩ, wa rũhuho akarekereria hani tondũ gũkorwo makorwo makinyĩte maria, nĩ gũkorwo makorwo makinyĩte huho. Rũhuho rũgoka rũthĩrĩrĩkĩte rũkambũraga nginya nyũmba mabati. Bwana asifiwe sana. Ndathikĩrio nĩ mũthuri ũmwe ira akĩnjĩra Gĩthũngũri kwĩna heho no nĩ hĩndĩ ya riũa. Aranjĩra we areciria heho ĩrĩa ya Amerika tondũ kũragĩtuĩka ĩ igũrũ mũno rĩ, na tondũ nĩ heho nĩ rĩera rĩ, nĩyo ĩroka na gũkũ. Na tũragĩtheka. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda rĩrĩ ariũ na ithe witũ tũtanoima thĩinĩ wa kũgũrĩra 10 twambe twĩcirie ũhoro wa kĩambĩrĩria ciama cia mbere, ũhoro wa Musa, ciama iria aringire Misiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na twĩcirie ũhoro wa Musa kũgũtha maĩ na rũthanju, tumenye kana hena connection na kũguũrĩrio, na maũndũ maya mothe nĩ njũĩ Roho wa Ngai nĩ egũtũthomithia. Tondũ rĩrĩ we ta njĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ta thikĩrĩria ũigue, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agĩkinya iria rĩrĩa inene nakuo. Musa nake oimĩtwo thutha nĩ thũ, guoko kwa Musa kwanyitĩte rũthanju, agĩtamũra maĩ gũkĩgĩa thĩ nyũmũ, Isiraeli rĩgĩkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kũgũrĩra 10, na twahota nĩ tũkũingĩra kũndũ kũu ũguo thĩinĩ reference-inĩ nĩgetha tũtaũkwo
uhoro uyu kuma kiambiriria na kuguririo ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni wa Ngai. Tondu ni muraika uriku wahuthikire hindi ya Musa, Ngai akionania ruthanju-ini ruru rwa Musa gukigia njira nyumu, andu ake magikira. Uyu nake ni muraika ungi arakinyukia maĩ ũguo hanini magoka kunina thĩ. Ngai nĩ atũteithie. Ta wĩcirie maũndũ macio. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ kũrĩa Njatha-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Nĩkuo tũgakorwo na mahoya ma ciana. Tuma thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai amũrathime, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gwĩciria, rĩa kũhurũkia meciria nĩ ũndũ wa ũtungata wa rũciũ. Ndũgagĩkinya tene na ũgĩkinya na ciana ciaku. Githĩ ndiakwĩra ndũkae kũnoga, ndũkae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Reke twĩkĩre rwĩmbo rũrĩa rugaga twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama. Ta wethe hau mũndũ ũgwĩtwo DJ. God bless you. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha
twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Theophilus TV, Murata.